Nikona Ngai na itari na mwiri wakwa na maitho makwa nimo makamwirora ti mundu ungi ndiareire kindu ona kiguku thi na undu uyu wamate tutingihota kuruta kindu kuo ni Jehova waheanire ni Jehova wacokera ruci rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo tuendelee na hiyo wimbo tafadhali waimbaji. Guoko na huku na mwingine mgoro huu watu Ukigandika gukena ni aria akuo marikuo metha-ini wa mwathani gwake na thutha uyu nake roho ekuga niguo mahuruke mawira mao mariku. Mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha itura iguru ritwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ ũtarĩa wĩkagwo kũu igũrũ nĩ ũmũthĩ ciothe tũigana na ũtware mehia maitũ ũtarĩa ithuĩ twagĩra matũhagia andũ gatũtara magĩrĩire no ũtũhonokie tũtokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kugoocwo tene na tene. Angĩkorwo he mũtungatĩri ũtanaikia tĩĩri no tũmũhe kamweke kau. Kama wewe ni mchungaji unaikia tĩĩri tunakanitha nĩ kuna mũrore andũ acio hau kwa mchanga ni safi. Na hoya ũrĩa maitũ angĩendire mũtũũre na thayũ mũrotũũra na thayũ. Ndamũtigĩra Ngai nĩgetha amũteithie na amũmenyagĩrĩre. Ngo ici ndĩraria nĩ cia maitũ. Na hoya Ngai amũrathime na amũtheremie.
na hoya uru wothe ungikauma na iguru na thi na mwena Ngai akamwagiriria tondu ndiri ho nigetha ndimuteithie aria ciugo cia maitu ati aro murathima thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ukimuthika Ngai aromuturia wega-ini wake ijai thiri the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you so much. Anyitirei. Kukugoca Ngai na rwĩmbo ĩtĩkĩrai
Mwathani the witũ wa igũrũ, arathima mahũa maya Mwathani the witũ wa matu na twĩke gĩkĩngĩ gĩa ũtũũro wa maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twagũcokeria ngatho Ngai witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa kũreka tũkinye mũthia wa igongona rĩrĩ Mwathani rĩarutĩtwo. Mwathani ndakorwo wĩtĩkĩre gũtũririkana tũkiumagara Mwathani, ũru ũngĩkorwo mbere itũ tũtirawona Mwathani twehererie, na twakinya Mwathani Ithe witũ wa igũrũ no tũgũkwĩra nĩ wega ririkania o mũndũ Ngai. Ithe witũ wa igũrũ twatiga bamĩrĩ ya Apostle na kanitha wake moko-inĩ maku. Twatiga andũ aya Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ merutanĩirie mũno Ngai witũ nĩgetha mamemerekie ũhoro ũyũ wothe Ngai na wĩra ũrĩa wothe marutaga Mwathani Ithe witũ. TV ici ciothe Ngai witũ ndarathima Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ ndahoya ũmambararie. Tũrathime Ngai witũ o mũndũ wĩra ũrĩa arutĩte Jehova. Arĩ Mwathani igongona rĩrĩ Ngai ndagũthaitha rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũrathime bamĩrĩ ĩno ndũkanareke ĩkagĩa na thĩna ũngĩ Ngai. Nayo Mwathani mĩrimũ yothe Ngai
ndahoya mwathani riu twathika maitu twathikaniria maundu mothe moru nayo nigetha mwathani ithe witũ bamĩrĩ ĩno tũre na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ mwathani twawĩiga moko-inĩ maku tũkareke mwathani ithe witũ tũthiĩ mbara-inĩ tũteithie Ngai witũ wa matu-inĩ tondũ tũrĩ aku. Mwathani watwĩra nĩ harĩ o ũmwe tu na nĩwe nĩkĩo twagwĩta mwathani ũrũgame bũrũri ũyũ ũrũgame mĩciĩ itũ na kanitha-inĩ ona ũrũma biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ nigetha mwathani tũgakuonaga Ngai ũgĩtũrathima. Tongoria Ngai witũ ndagũthaitha na mwathani wĩtĩkĩre gũtũhe wega waku. O rĩngĩ mwathani rathima aposto ĩtĩkĩra mwathani harĩa hatigaru Ngai wakwa mwathani ũramũiguĩra tha. Tũraga tũgwetereire Ngai mũthenya ũmwe nĩagatiga kũnyua ndawa. Tũraga tũgwetereire Ngai mũthenya ũmwe mwathani ithe witũ mathĩna nĩ magakinya mũthia. Tũgũtũra tũgwetereire Jehova tondũ mwathani ũrĩ Ngai. Ahoya mwathani roho wa maitũ tũtũre ũhurũkĩte na thayũ. Ahoya mwathani ũkamũririkana na rĩu mwathani tondũ ndangĩona ciana ici ciake mwathani ũkaga Ngai ithe witũ ũkamuonera arĩ we nĩgetha mwathani mone magĩka maũndũ manene. Itũũra rĩrĩ twarĩiga moko-inĩ maku athima Karangũ na wĩra ũrĩa wothe arutĩte gũtwara ndungata ĩno gũthiĩ na gũcoka mwathani hamwe na arĩa manatungata ndungata ĩno arĩa mwathani manaruta indo ciao online mwathani kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai ũromarathima. Mwathani nĩ ndaria kĩrathimo ona kĩrĩa gĩothe mwathani matugĩte ndungata ĩno nakĩo kĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ o arĩa twĩ gũkũ na arĩa mwathani marĩ rũrere mekũnene. Na rĩu ndahoya ũguo mwathani menyete nĩ waigua nĩ ũgũtũririkana na ũtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũcio mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ. Wega wa mwathani Jesu Kristo na wĩra waku Ngai na ũkotana roho mũtheru ũcio kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩa kĩrotũria bamĩrĩ ĩno na kanitha rĩu ona tene na tene. Amen. God bless you. Ngai witũ aromũrathima na mũthi wega na Ngai witũ amũhe wega wake.